Kiambĩrĩria kia mwaka ũyũ nĩrĩo mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie kũgwetwo nyũmba-inĩ cia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũiguĩka nĩ ũrwarĩtie na ũkoraga makiri ma andũ bũrũri-inĩ wa China. No hĩndĩ ĩyo ũyũ wonekaga tarĩ mũrimũ wa kũraya ũrĩa ũtangĩatuire ng'ongo nginya gũkũ bũrũri-inĩ. No ta ibu ciarĩ ritho, mũrimũ ũyũ nĩ watambĩte mabũrũri-inĩ mangĩ ta Italy na Amerika, na mĩhaka ya bũrũri wa Kenya ĩtanahingwo ĩgĩtĩkĩria ageni gũtonya kũhũthĩra thabarĩ cia ndege, na hau mũrimũ ũyũ ũkĩona kanya bũrũri-inĩ. Tarĩki 13 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ nĩrĩo riboti ya mbere ya mũrwaru wa COVID-19 yanĩrĩirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ũrĩa wakoretwo o hĩndĩ oya wabici ĩyo, riboti ĩrĩa yambire itũria hahũ bũrũri-inĩ. The case was confirmed on the 12th, which was last night, as the first one to be reported in Kenya. Kumania na hau, thirikari ĩkĩambia mĩtaratara ya gũcarania na ũrĩa wothe wahutanĩtie na mũrwaru wa mbere wa COVID-19 nĩguo onao maigwo keheri-inĩ na mekwo ithimi icio. But he has been in contact with people, and there was a question about whether we have traced them or not, and I can confirm that we have traced. Not even that, we have even traced the passengers who she was sitting next to. Tarĩki 15 o mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, President Uhuru Kenyatta agĩathana cukuru ciothe cihingwo na arutwo mainũke thutha wa kuona ũgwati ũrĩa mang'etheire rĩrĩa matukana cukuru, na oho akĩhinga mĩhaka na kũrũgamia thabarĩ cia ndege. Tarĩki 27 o mweri wa gatatũ, President akĩanĩrĩra kabiũ ya mathaa ma ũtukũ kwambĩrĩria thaa 1 cia tukũ o nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩrĩo Akenya moririo gũikara mũciĩ o tiga rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ bata mũhiũ wa gũthiĩ handũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo arĩa makĩrũka watho wa kabiũ mekoraga moko-inĩ ma watho, angĩ magĩtwarwo keheri-inĩ kĩa hinya, o tiga tu arĩa mekĩrĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa aruti a wĩra arĩa matangĩgirio gũthiĩ na nduma, amwe ao arĩa andĩki a mohoro, arigitani na endia a irio gatagatĩ-inĩ kangĩ. Majority of our people have continued to ignore these measures and are behaving as if it is business as usual. As I cautioned last week, this disease is not a joke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Mĩkana ya gwĩthamba moko maita maingĩ, gwĩkunĩka maniũrũ na kanua, na andũ gũikara maraihanĩrĩirie ĩkĩgathĩkwo. Tarĩki 1 mweri wena nĩrĩo kwanĩrĩirwo riboti ya mbere ya mũrwaru kũhona mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, riboti ĩrĩa yaheanire mwĩhoko atĩ mũrimũ ũyũ no ũhũranwo naguo. Ona gũkĩrĩ ũguo, thikũ 5 thutha ũcio, President akiuga mĩhaka ya gũtonya kana kuma kaunti cia Mombasa, Kilifi, Kwale na Nairobi ĩhingwo thutha wa mũigana wa arwaru kwambĩrĩria kuongerereka icigo-inĩ ici. Haha nĩho aingĩ matereire mawĩra, wonjoria ũkĩambia gũkundera arĩa mahingĩirwo thĩinĩ kana nja wa kaunti iria ciĩkĩrĩirwo mĩkana, makĩgayũkanio na bamĩrĩ ciao o ũndũ ũmwe na mawĩra mao. Watho wa kũnina mĩcemanio ĩtahĩtũkĩtie andũ 15 ĩkĩgagagia magongona ma mohiki o ũndũ ũmwe na mathiko. Haha tũgĩkũririkania bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Rironi, kaunti ya Kiambu, ĩrĩa yabangire mathiko ma baba wao na ihinda rĩa mathaa 24, amwe ao makĩhingĩrĩrio nja wa igongona rĩrĩ, maremwo kũhĩtana na ithabu rĩa arĩa magĩrĩire gũkinya kuo na gĩthaa o ũndũ ũmwe na nyambo cia borithi. No rĩu we famĩlĩ yaku ĩrathira mũthenya ũcio, kana wĩrĩtwo ũroke gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩkĩ mũngĩcira? Rĩu nĩ tweterere kũrĩa ũhoro ũyũ ũgatũkinyia, tũke tũriũki ironda cia mathiko, tondũ rĩu mũgĩũka kũrania rĩ, na tũtuĩkaga nĩ mĩeri 2 kana nĩ 3.
Nginyagia riu andu makiria ma 135 nio mathimitwo na kuruta arwaru 4,478. Andu 121 nio makuite guku bururi-ini na angi 1,586 makahona. Ona gutwika thirikari ni ikoretwo ikirutaniria gwika ithimi nyingi o nginyagia gutwara ithimi cia kimumu matura-ini. Unyihu wa indo iria irabatarania kuhanyukia ithimi ici ni umwe wa mathina maria magucitie wira uyu. Kurumirira ukia uria ugumeire sekta itiganite ihinda-ini riri, President Uhuru Kenyatta tariki 23 mweri wa 5 ni eranĩire ciringi bilioni 53.7 cia kwerekerio gukiria wonjoria guku bururi-ini. Oho Akenya aria mari hatikaine makiria magakinyirio uteithio wa irio. Thiko 100 nyumba cia hioero citari na etikia nacio ciana citaguthie thukuru, imwe cigothomera nenda-ini ciri mucii. Mibango ya uria maundu maya mere megucokereria ni hindi irathugundwo, ona gutwika matuko 100 maria mari mbere itu matioikaine uria matarie, kuona ni hindi wingi wa arwaru urathie wiyongereire. Ruhonge rwa ũgima wa mwiri rukiuga twerekeire gacumbĩrĩ ka mũrimũ ũyũ. That the Ministry of Education fast tracks and finalizes the ongoing consultations with all stakeholders that will provide us with an appropriate calendar for the gradual resumption of education in the country. Riri Akenya makiurio mathie na mbere guthingata mitugo iria kuhurana na gutamba gwa COVID-19. Wimenyereri munene ni kuri aria mari na mirimu iria itangigwatanio ta cancer, murimu wa shukari, thakame gutengera, HIV/AIDS gatagati-ini kengi, kuona mari hatikaine makiria ya kuhotomio ni murimu uyu. Weheani watu gati arwaru o ũndũ ũmwe na arigitani ndwagĩte gũtambũrĩka, magĩtũgĩrio nĩ thirikari o ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro cikĩmahũrĩra rũhĩ o mũthenya wa Jumatano thaa 6 cia mũthenya ĩrĩ ta njĩra ya kũmatĩa. Ndĩ ta ndagĩtarĩ o nĩ mwĩto ndaheirwo kuma ndĩrĩ o kana nĩ Ngai. Koguo rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ menyaga atĩ arwaru aya ndĩrona na hinya wa Ngai. No ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata nĩ atĩ ũngĩrora nĩ tũhetwo indo ici cia gwĩkĩra na nĩcio cia kwĩgitĩra. Ũngĩrora ndĩna gloves, ndĩna miwani, no nguo ici yani ũrĩa njĩkĩrĩte. Koguo thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũtũhe ici. Koguo na mũndũ akĩingĩra kuona mũrwaru ndaraigua agĩtigĩra. Uthuthuria uronania korwo thirikari yahota kuongerera muigana wa ithimi, mbica ya arwaru aria mari bururi-ini no yiyumirie wega, kuona nginyagia riu no gicunjĩ kinini muno githimitwo. Ona gutwika imwe ya mikana iria thirikari igathikite ihinda-ini riu ria matuko 100 ni itigite amwe makigwa ta matakuiganira. Makinya maya nimo merekanite mateithĩrĩirie haraya kugirĩrĩria mũrimũ uyu gutamba matura-ini. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.